Wow, hwaini muthaka, hwaini mwega twakirikia gucemania hamwe nawe mwiroreri wakwa na ni mwihoko wakwa ate kuma twirigane ririkana twirigaine muthenya wa kiumia thini wa tabarira ya riri na ugima na tucemanagia thini wa humuka gaturu ka wonjoria o muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano ciarikia kuihanda thinacara o nginyagia thaa imwe cia hwaini naguo muthenya wa mwambiririo na wa keri mukoragwo mwina wahu wa kariithi na nie ndagiuka hau gakimenya nitukaga tugakiamba kumenya hihi wa tindi atia ukoretwo atia kuma twirigane nie ngagikwira ngoretwo ndi mwega gutiri handu hahingicanite gutiri gathina ona kariku ngionete kundu ona maundu makirwo yani ni maragithii uguo kaigwa ringi andu ni marabanga maandamano ni kurabangwo ki ngakihoka we hari ori wi mundu mwega wi mumenyerere ni wi menyereire na ugagitigirira maundu maria tugugikorwo tukiaririria ni ugugikorwo kirutithia na nigetha ugagikorwo ukimenya maundu magithonga mbere ndutigitwo na thutha urakinyukia ikinya ria kimagikinyukagia na nigetha maundu magakiagirira umuthi ari tariki 22 ni muthenya wa gatatu mweri uyu ni wa kana na ni mwaka wa 2026 ngakugeithia na ngakunyita ugeni officially theni wa tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria hwaini wa umuthi na nyingi ngakuririkania utwarane hamwe nanie na no hewoni waku ugikorwo ukinjira kaundu karia ungienda gugikorwo ukimenyithia kugerera namba ya WhatsApp igicicio-ini gia TV yaku na nigetha maundu magikorwo makiagirira no twamukire nginya mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya ugatwamukira nginya imwe kwa imwe ni tondu ni tukoragwo tukurorete we barabara jamu-ini thitima ni ciuraga ni ukoraga TV ni yarehe gathina ti ati maundu macio magithie na mbere ndugugikorwo gitwamukira aca no ruge mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona nyingi mwena wa YouTube wandika Kameme TV no gagikorwo ugitwamukira wega ta wega na nie ngakimuririkania ni Wangari wa Njenga ndicenjetie ritwa riakwa ona nenda ciakwa ciothe cia ukinyaniria ni Wangari wa Njenga hwaini wa umuthi ndina gikeno na ngateka muno makiria ni tondu tabarira ya hwaini wa umuthi ni turugamirirwo ni Kabarak University na ngakimenya aya ni ukio ni university nene ihotanire igikoretwo ikiruta graduate aingi no gakimenya mundu wothe wanagera hau ngwiciria ni wonete gacira kana ugakeigua na testimonies ugakeigua andu aria magikoragwo hihi magikiuga ni mateithikire university uyu na nikio hwaini wa umuthi ndina Professor Patrick Gifati na Professor Patrick Rugire na Professor Patrick niwe Dean wa School of Business and Economics kuria Kabarak University na nyingi Professor Peter Rugire nake agagikorwo niwe Dean wa School of Science na Engineering o hamwe na Technology na ndereti ya hwaini wa umuthi tugakimenya ni kugacirithia na gubacirira mathomo na Kabarak University. Oh yes, riu ikare hau woe karamu na ifuku tumenye maundu maingi na tukimenye ni nju andu aingi nimekwenda kumenya history ya university uyu na ukienda gugikorwo ukijoin ri ungiambiriria ha koguo hatari kuria marigu reke tugikorwo tukimaigua na nigetha tugithie na mbere uhoro wanyu ni mwega muno karibu sana guku gwitu asante nie ndina gikeno muno makiria na ngate kana nganyiha ni wikorwo ndi hamwe na inyue na ngakimenya na mwiroreri ni ekumwetereire o wega riu ningienda twambiririe na mwena uria ugikorwo gitura witagwo atia department yaku niyo iriku gutugithiaga na mbere ni ndacokia ngatho muno oh yes Wangari wa Njenga ni undu wa gutunyita ugeni muci uyu na ni tukenete muno ni undu wa kwamukirwo guku wow riu haritwa ni Professor Patrick Gifati nyumite itura ritagwo Mukurwe na kuo Mukurwe ni kuria Gatundu North riu na kuo guthoma ngathomera thukuru itagwo Mutuma ngathoma Mutuma primary na ngacoka ngathoma Mutuma secondary ngacoka ngithie na hau mbere mwathani agithia hingurite mirango riu gikoragwo kuria wagweta University wa Kabarak nini ndugamirire cukuru uria witagwo wa biashara na wonjoria riu na githungu niyo School of Business and Economics na nitukenete muno ni tondu wa kugena kamweke gaguka muci uyu wow na tugakena muno na karibu sana Professor ni Peter Gifati
Thank you so much. Riu reke tugikorwo tugioka mwena uyu ungi tukumenye nigetha tuthie na mbere. Thank you muno Wangari wa Njenga. Thank you so much. Ni ndakena ndu wa gucoka guku. Niguo. Kundu guku ni gutwikite mucii. Na niguo kwagiriire. Tondu ni tukangaga kundu guku. Hindi turenda a Kenya mamenye maundu maingi megie githomo. Yes. Njitagwo Professor Peter Rugiri. Okay. Wa kuria Kabarak University. Na kahinda-ini gaka ni ndugamireire cukuru ucio retwo wa Science, Engineering and Technology. Uhoro wa uthunduri na science ciothe. Wow. Na nyumite kure kundu gwitagwo Kangari kuria njiarirwo thiini wa Kigumo, Murang'a County. Kundu kwi macani maingi muno. Na ni ngutumitwo. Aya, okay. Ni munene wa university itu. Wow. Etagwo Professor Henry Kiplagat. Niwe Vice Chancellor. Wow. Muthomi munene. Agitwira tuoka kundu guku ri. Tuke turehe ngeithi. Wow, ni twaci. Ona ni njuru ni ararumirira. Ona korwo hihi ciugo he handu ciramucenga hana haria ri. Ni aratuona ni araigua tuthiete wega. Wow. Ngeithi cia keri. Niguo. Ni cia kuma gwakwa muci tondu he kuria nyumire. Mutumia wakwa. Yes. Etagwo Alice Wageshi. Wow. Na ciana ciakwa. Monica Waithira. Yes. Joyce Wanja na Jora Murugiri. Muthenya wa umuthi ri. Yes. Ni kwenda kwigangara na uhoro wa mathomo. Niguo. Na niguo tugitariria andu uria mathomo magithiaga. Niguo. Athomeire o haha Chiromo. Chiromo campus. O haha hakuhi. Wow. Andu hau ni ndathiururuka tumiaka. Kau nikuo wagikihota gugikorwo wina ugi ucio. Riu mwiroreri ni mwakimenya na ni mwakigwa muthi twina professors kuma kuria gwa Kabarak University ti kungi kuu nikuo turaririria na riu nike tugikorwo tukimenya ka history kanini tukimenye hihi Kabarak University no gikorwo gituhutiria haria yambiriirie haria muthiete haria mukinyite matanya na nigetha tugikorwo tugithie na mbere no nyende ugikorwo ugitumenyithia horo cio Professor. Thank you so much Wangari wa Njenga. Thank you. Kabarak University ni shukuru private. It's a private university. Niguo tugaga no wa mundu kiumbe. Niguo. Na wambiriirio ni the second president of the Republic of Kenya, the Daniel Toroitich arap Moi. Niwe wambiriirie shukuru ucio. Na shukuru ucio endaga ugie korwo wi shukuru wina githomo gikurankanite na thukuru iria ingi. Tari na andu aingi muno. Yes. Na wina quality education. Okay. Uguo niguo endete. Wow. Na riu ni wahingurire mirango. 202 mwaka wa 2002 niguo wahingurire the first admission ya arutwo mari arutwo 18 na program ya mbere yari ya computer science na kari karathi kanini ka 18 atia only niho ambiriirie. Oh my goodness. Na riu ri shukuru uyu ri ufauditwo na kiugo kia Ngai. Gwagirigitwo kiugo kia Ngai na nikio twina tugaga ati ni githomo gitindikitwo kana gitwaritwo no horo wa biblical perspective. Wow. Koguo turathomithia tu ni turathomithia tukiroraga o ciana ici igiteithika atia mathomo-ini na uhoro wa muturire wa muikarire. Ni undu wa bata muno makiria to guthoma tono ni kwiragwo mundu agithoma no urabatara. Very good. Na riu ri ni twaheirwo chata in 2008 mwaka wa 2008 niguo twaheirwo chata. Right. Na thukuru ugituika fully fledged. Wow. Na thiini wa 2017 tugituika ISO certified 9001 2015. Koguo ni kuonania internationally. Yes. Ne tureka maundu maria mareka kundu kuria kungi guothe thiini wa thi. Ona ni tungiacoka thutha nini ni wagweta chata mwiroreri wi haria ni atukanirwo ni ariguo chata eno ri riu ri niguo thengio riu ri. Yes. University yambiriria yambaga kuheo certificate ya gutuma ithie na mbere kana irua ria gutuma yanjiririe guthi na mbere na cooperate ta university. Oh yes. No niguo ituike ni aiganira na ni atuika no iheane degree iria ciothe ingiheanwo gitire kindu kiramigiria diploma iria ciothe ingiheanwo ni heagwo irua riu ria kuga ati ni etikirika
nĩ regulators kana nĩetĩkĩrĩka nĩ thirikari atĩ no ĩheane degree iria ciothe cingĩheanwo na degree icio no cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka thĩ ng'ima. Koguo ĩyo nĩguo twaheirwo, hĩndĩ nĩguo twaheirwo irũa rĩu atĩ no twĩrũgamie na tũheane degree iria ciothe ciagĩrĩire thĩinĩ wa thĩ na ikorwo cigĩtĩkĩrĩka 2008. Naguo maũndũ marĩa tũraheana rĩ nĩguo metĩkĩrĩke ũrĩa tũreka Kabarak nĩguo ũrekwo Oxford nĩguo ũrekwo university ingĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩkĩo rĩu tũratũmĩra certificate ĩyo ya ISO ĩtagwo 9001 2015 nĩguo tũkorwo twĩna quality ya maũndũ marĩa tũreka ma thĩ ng'ima. Ndũkanoime Kabarak ũthiĩ kũruta wĩra bũrũri ũngĩ wĩrwo maũndũ maya manyu nĩ maratigana na ũrĩa maitũ matwaranaga. Koguo quality ĩgakoragwo ĩ ũndũ ũmwe. Cukuru ũyũ rĩ wĩ thĩinĩ wa Nakuru County na twĩna campus igĩrĩ. Twĩna main campus ĩrĩa ĩ kũrĩa Kabarak na twĩna ĩngĩ city campus. Na cierĩ nĩ ira operate wega na ciothe ciĩna arutwo na nĩ ithiĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ campus icio rĩ itirehanĩrĩirie mũno nĩ kilomita 20 kuma ĩno gũthiĩ ĩno ĩngĩ. Na reason ya gũkorwo twĩna city campus rĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ marutaga wĩra, kwĩna andũ makwamba kũguthũka wĩra na nĩ marenda gũthoma mathaa macio mangĩ. Koguo rĩ andũ acio tũkamahe chance ya no mathome na macoke marute wĩra na marute na maũndũ maya mangĩ. Thukuru ũyũ rĩ university rĩ wĩna cukuru 7 citene nĩcio cietagwo faculty. Nĩcio cietagwo faculty no rĩu twĩna cukuru 7 na ya mbere nĩ ya business ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Professor Patrick Kibati. Nĩguo na rĩmwe nĩ ũratũ interchange rĩmwe ũkanjĩta Peter rĩmwe ũkanjĩta Patrick. Nĩ Patrick niĩ nĩ Peter mothe mambĩrĩirie na P exactly na K maya mangĩ. So yake nĩ business cukuru wa business na economics kana wonjoria. Cukuru nĩ koragwo ĩna hinya mũingĩ gũkĩra faculty iria ciarĩ cia tene tondũ nĩ hotete kwĩrũgamĩrĩra na nĩ kũhota gwĩka maũndũ mothe o nĩ kũhota kũngania mbia ciayo ĩgacoka ĩkanengera university. Ya kerĩ nĩ education and humanities nĩyo ya ũrutani. Ya gatatũ nĩ ya watho school of law na kana nĩ school no technology na kaũndũ kani na kanini. Ona nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio wa technology o mũthenya wa gatatũ nĩguo tũkoragwo tũkĩarĩrĩria na thikũ ici maũndũ mothe nginya ũrĩmi ũrĩa andũ matangĩciria nĩ technology.